Rĩrĩ kĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mĩeri 7 ũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga no gũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Gavana Anne Waiguru na mũmbunge Wangui Ngirise makithimena icoka cia ũtongoria, amu aya erĩ maranyotera gĩturwa kĩa ungavana. Igongona-inĩ rĩa kũbingũra thibitarĩ wa Kamwana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Gavana Anne Waiguru orotete mũmbunge Wangui Ngirise akiuga aumire kĩama-inĩ kĩa UDA thutha wa kuona ndakathurwo nĩ mũingĩ wa Kirinyaga, ũndũ ũrĩa Wangui yareganĩte naguo, akiuga oire itua rĩrĩ thutha wa kuona kwarĩ na njama ya gũkaimwo mweke kĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Wamũrani. Mundu akaugaga anga erirwe anga atigete gute mundu wa muingatire mundu ena guoya uge ne guoya ena guo no ndakauge atirika ekiretia engatire ndugire ndungikara nyumba ya gukomborwa ena insecurity ungikombora nyumba ina insecurity na niramenya ni okuiwa wana wiwa, it's your own fault, you stayed kogu ni ndigwikara nyumba nguiwa. Waiguru akimenereria itua rĩa Wangui gũkarũgama ta mũndũ kĩũmbe, orĩtie mũingĩ ũtigetikire gũkungio wara wa kũthura mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ, amu ndakarete maũndũ mothi wa na mbere gũkũ na Wangui akĩũria arũmĩrĩri make matikarore kĩama, amu mũndũ nĩ wothuragwo nĩ mũingĩ kũringana na wĩra wake. Lazima ngĩmara ũgora wa independent gũtebe ndio ngĩkorwo ngavana wa independent no mwakorete maendeleo maya unyitanĩte na thirikari ĩrĩa ĩku we independent thirikari nĩ ũgũteithia kweli ndĩrera andũ metũ mesi na rita rĩrĩ andũ makĩrĩnyaga tũtikũrora rĩngĩ ciama, tũgũcoka kũroraga ũrĩa mũndũ angĩbota kũrutĩra andũ wĩra, ũrĩa mũndũ angĩkinyĩrĩka, ũrĩa mũndũ angĩbota gũtongoria Kirinyaga atena mwĩtĩo. Eria ya o mũndũ akĩgeria kwĩmathĩra kura cia ungavana, morĩtie mũingĩ gũkathura mũtongoria kũringana na wĩra ũrĩa marutĩire. Ithuĩ twĩna cera na kĩrĩa tũrendia nĩ cera na cera citũ nĩ cia wĩra wa mbeca cia Kirinyaga cia development o mwaka atwaraga kũ? Basara ya ciana citũ o mwaka atwaraga kũ? Maya mokĩte thutha wa Wangui Ngirise kũthama kĩama-inĩ kĩa UDA mweri mũbĩtũku thutha wa Gavana Anne Waiguru kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ na kwĩbanda kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.